Yes, gatha cia mwanya muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a ngunyite ugeni rucini rwa umuthi ari muthenya wa Thursday thaa ici ni kindu thaa 1:30 kuria haho guthika hakiri na mutino uria ukorirwo ukihanika rucini rwa gukia umuthi mathaini ma utuku uguo kuria rori ino rona ha thutha wa rori ya nyanya na iria turataririo ikumite mwena wa Mwea itwarite nyanya ici ngina county kana mwena wa Busia ikorirwo ikiona mutino haha na kuringana na aria tukiaranirie nao kana makanga ma ngari ino aikorwo agitutariria ati hari na ngari ikorirwo kihingica rori ino na riria rori ino thire kwehera yate mwerekera yakorwo ikigutha muti na yakorwo ikigwa na nyanya ciakorwo cigeitikanga no ndeto njega ni ati gutiri mundu ona mwe ukorirwo ukiumira kana ukorirwo ukihutio thini wa mutino uyu no indi no nyanya cikorirwo cigeitikanga igithukanga na oho ngari ni rakionekana ni guthitwo muno ni muti na yagikorwo igigithuka hari uguo ndereba ni agikorwo ni agikoretwo agigithie na turagitarithio gutiri mundu ona mwe wina uru koguo andu aria othe mugwetagirira nyanya hihi iria cigukiumite Mwea kuria guo thoko-ini ya Busia tukorwo tukimumenyithia ati rori ino ndigukorwo igigikinya ni tondu ni gikorirwo igicemania na mutino na turakihoka hihi maabitha borithi ni magugiukana nigetha hihi ona ngari ino ikihote gugikorwo igikieherio haha uguo nigetha hihi ukui ugigithie na mbere na hihi ona nyanya iria cigithondeketwo kana tondu niturakiona no iragithie na mbere na kurogotwo imwe cia iria citanagikorwo cigigithukanga no iragithie na mbere na gukorwo igigithondekwo haha uguo. Sisi kama unaweza tuongelesha dakika moja utuelezee kidogo tu vile kulienda Aya sawa asante sana ogo mbere ryo togora gikorwo kiona nyanya imwe cia iria citanathukaga nicio iragithie na mbere na gukorwo igigithondekwo na hihi ukui no uragithie na mbere tongo uragikorwo ugikiona gutire ukui uthararite kumana na mutino wa barabara ino tiga no rori ino ikigwite haha uguo na hihi turakirigirira maabitha borithi na magiko magigiuka na nigetha gutigirira ngari ino ni yakorwo ikieherio haha uguo na maundu ni magithie na mbere ota uria magifati gukorwo magigithie na gukiuma goko kundu kuikaine ta haha uguo ni Thika ni rũĩ-inĩ rwa Chania na mwena uyu ngitwimukira wa county ya Murang'a koguo tutiri Kiambu ni njitagwo Nyarari ya Murang'a na tugakiuga pole sana ni tondu riria wona nyanya ta ici citikangite ino ni hathara na nyanya ni ukikoragwo na repair ni gugithukanga cigithukangite ciothe ona kuri mwene wa ngari ni tondu ngari onayo ni rakionekana ni hutitio na ni githukangite twakimwira pole sana na kwiragwo mutino nduri njamba ngatho cia mwanya ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho. Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media ngunyite ugeni rucini rwega rwa muthenya wa umuthi na haha uguo turugamite ni handu hoikaine ta haha ni Thika haha uguo ni handu hoikaine ta Blue Post togora gikorwo ugikiona na haria twacemania na rori ikigwite rori igukuite nyanya na iria ikigwite haha uguo na otogora gikiona ngwiciria ni mwerekera ikorirwo igikigwa ni tondu kuringana na aria twagikorwo tukiaraniria nao maratutariria ati rori ino ikorirwo ikigwa mathaa ma utuku kana rucini rwa gukia umuthi no ndereba akiri sawa na aria makiuma thiini wa rori ino makiri sawa othe tiga no nyanya iria cigugikuitwo ciikite kindu kiuikaine ta kugwa ciothe otogora gikorwo ugikiona haha ni handu hoikaine ta Jomoko kana handu hoikaine ta Blue Post otogora gikorwo ukiona ni hindi amwe maragikorwo magikiungania nyanya haha uguo ni ndeto yake ha muno mwiroreri kuona ici ni nyanya ciothe ikikirikitie gukorwo igitika na ndirakiona hihi rori ino iguikoragwo igithie hihi thoko-ini imwe gugitwara nyanya ici no indi kwa bahati njuru rori ino yakorwo igite mwerekera na yakorwo igikigwa haha uguo. Iya nyanya
nä ndeto yake ha muno no kwa bahati njega mwiroreri nä atä gutire mundu ona ũmwe ũkoretwo ũkiumĩra thĩinĩ wa mũtino ũyũ nĩ rori ya nyanya na ngoro ngĩgũthiũrũrũkia ũũ nĩguo ĩkorirwo ĩgĩte mwerekera na nyanya ciakorwo cigĩgĩitĩka kwa wĩingĩ mwĩroreri ũtoguo ũragĩkorwo ũgĩkĩona haha ũguo ici nĩ nyanya ciothe na ndakĩmenya nĩ ndĩrona gũkĩrĩ na ngari ĩmwe ĩgĩũkĩte nĩgetha hihi gũgĩkorwo ĩgĩũkĩria rori ĩno ũũ nĩguo ĩkorirwo ĩkĩgwa mwĩroreri ũtoguo ũragĩkorwo ũgĩkĩona. Sasa utaongea yes, karibu sana muno mwiroreri haha nĩ handũ hoĩkaine ta Thika haria gũkĩrĩ na rori ya nyanya ĩkorirwo ĩkĩgwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana ũtukũ wa kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ o toguo ũragĩkorwo ũgĩkĩona no kũringana na arĩa tũkĩaranĩria no maratwĩra ndereba kĩrĩ sawa na arĩa makiuma haha ũguo thĩinĩ othe makĩrĩ sawa gũtirĩ mũndũ wakorwo ũkĩgurara tiga no rori ĩkorirwo ĩkĩgwa na nyanya ciagĩkorwo cigĩgĩitĩkanga o toguo ũragĩkorwo ũgĩkĩona. Haha nĩ handũ hoĩkaine ta Thika. Haha hetagwo Thika atĩa nĩ kĩrĩa haha nĩ Blue Post mwĩroreri hapa ni Thika Blue Post na ũtoguo ũragĩkorwo ũkĩona rori ĩno twatarĩrio ĩkorirwo ĩkĩgwa mathaa ma rũcinĩ kana ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ o toguo ũragĩkorwo ũgĩkĩona. Ici ciothe nĩ nyanya citĩkĩte haha ũguo mwĩroreri. The good thing ona angĩkorwo nyanya ici nĩ hathara ona tondũ nĩ nyanya nyingĩ mũno nĩ hathara nene mũno no ũndũ mwega nĩ atĩ mũndũ ũyũkaine ta ndereba na makanga kana arĩa maima haha thĩinĩ makĩrĩ sawa gũtirĩ ũru ona ũmwe makĩrĩ naguo gũtirĩ mũndũ wa gũthũkĩra no nyanya ciakorwo cigĩitĩkanga na njĩra nene mũno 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 o toguo ũragĩkorwo ũkĩona. This is Thika Blue Post guys. Yes, ici ciothe nĩ nyanya citĩkĩtio o mwĩroreri na rori nĩ wakĩona ũrĩa ĩkorirwo ĩgĩkĩgwa. Ndeto njega nĩ gũkorwo atĩ rori ĩno ndĩnakorwo ndereba ndanaũmĩra ona okorwo ĩkĩgwĩte na mwena. Well, this is the current situation here guys.
ngari ĩno ĩkorwo ĩgĩte mwerekera tondũ ũyũ rĩrĩa aurire igĩrwo agĩthiĩ kweherera tũgakĩũra bara nayo no gũtirĩ mũndũ ũkĩgurarĩte noguo yana na ndereba